Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga iake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana, thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru. Rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane.
Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday.
guoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo kwĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Muthenya wakinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arogocwo muno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na nĩmenyereirwo nĩ Mwathani akahe thayũ ona akahe gĩkeno. Ngai ũyũ akandungata na akahotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Hinya no tugi wa Ngai witũ ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩakwa nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo ona ngaitĩrĩrio maguta na ngamenya hinya wa Ngai witũ nĩ ũtwaranĩte hamwe naniĩ na ũgatwarana hamwe nawe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũtungata-inĩ wa rũcinĩ, na nĩ ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũkamenya nĩ kĩama gũkorwo twĩho, gũkorwo tuonanĩte rĩngĩ, na tũkamenya nĩ hinya wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ũrĩ o harĩa ũrĩ, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ, bũrũri witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arata aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, matũũra matiganĩte, Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno. O harĩa ũrĩ ũrathimwo nĩ Ngai, na o harĩa ũrĩ wamũkĩre hinya wa Ngai na wamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Iganwo nĩ wega no tugi wa Ngai witũ, na ũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kiugo kĩa Ngai mwĩhokeku, kiugo kĩa Ngai mũthingu, kiugo kĩa Ngai ũiguaga, na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kĩega na nĩ gĩtheru. Mwathani akũrathime mũno, Mwathani arokũririkana mũno, Ngai witũ arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ arogũtugaga na arokũrathimaga mũthenya na ũtukũ, na arotwaranaga nawe rĩrĩa kũrĩ nduma, rĩrĩa kũrĩ ũtheri, rĩrĩa kũrĩ heho, rĩrĩa kũrĩ riũa, Ngai arotwaranaga nawe maũndũ-inĩ mothe. Ndũkanamake nĩ ruo rũrĩa wanagerera thĩinĩ waruo, ndũkanamake nĩ mathĩna marĩa wanahĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Nĩ njũĩ mũgũkũũri muoyo, nĩ njũĩ atĩ mũngũũri muoyo. Ũguo Ngai witũ akũrathime mũno na agũtoranĩrie. Ciana citũ ci moko-inĩ ma Ngai, ciana citũ nĩ ihotanĩirwo nĩ Ngai, cirĩ mathukuru, cirĩ mĩciĩ-inĩ, o kũrĩa marĩ maririkanwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, o kũrĩa marĩ maririkanwo nĩ Ngai ũrĩ tha, Ngai ũrĩ ũtugi, Ngai mũhotani amatuge o harĩa marĩ. Na arĩa tũrĩ nao mĩciĩ, Ngai athiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega. Arĩa marĩ boarding school, arĩa marĩ college, arĩa marĩ secondary school na primary school, boarding, Ngai witũ amaririkane mũno mũno na mahotanĩre.
ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu Jesu aromaririkana mũno. Anake na airĩtu Ngai witũ amaririkane mũno, twamahitha guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Ngai aroririkana mawĩra marĩa mũrutaga. Thĩinĩ wa mawĩra-inĩ macio ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na ndamũhitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, ndamũhitha guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonekana nĩ thũ iria ciũnũhaga makambuni, iria ciũnũhaga mawĩra ma andũ a Ngai. Ngai aromũririkana mũno mũno, na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi marĩa Ngai witũ arathimaga andũ ake namo. Hallelujah. Ngai witũ aromũririkana mũno nĩ tondũ wa mbeca iria mwethaga. Nĩ kũrĩ mbeca iria muonaga gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa mũrutaga. Mbeca icio Ngai arokũhe ũũgĩ wa gũcihũthĩra, Ngai arocigitĩra, Ngai arocikũmĩra memenyi, Ngai arocirathima iria itigĩtwo ciĩ moko-inĩ maku, tondũ nĩ ũtuĩkĩte ũteithio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũtuĩkĩte kĩguni kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa ũtigĩtie moko-inĩ maku. Ngai witũ akĩrathime, Ngai witũ akũrathimĩre ciringi ĩyo, Ngai witũ akũrathimĩre mbeca icio wonaga, icio ũitaga thigino yaku nĩgetha ũcione. Ngai akũrathimĩre cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũririkanĩre mbeca icio, twacitherie na twaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ũthamaki wa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria maũndũ-inĩ mothe igũrũ rĩa kũhũthĩra mbeca icio ona ci ciaku. Mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩte ĩrokinyanĩrio nĩ Ngai, na ũrohotanĩrwo nĩ Ngai. Roho wa kũhurunja, roho wa kwananga, roho wa gũitanga, twetigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Na tondũ mbeca ciaku rĩu nginya harĩa tũkinyĩte, nĩ ũmenyete mbeca cia ũici ti njega, nĩ ũmenyete ũici ti mwega, tondũ wonete nĩ thigino yaku ũitĩte. Ngai witũ akũrathimĩre thigino ĩyo yaku, Ngai witũ akũrathimĩre wĩra ũcio wa moko maku, na gũtigithũkania na ũru wothe, na andũ arĩa magũthiagĩra wĩra-inĩ ũcio Ngai arogũtigithũkania nao, Ngai arokũririkana na akwambararie, na Ngai arokũhotanĩra mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtarĩ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Mbeca ici ituĩke ũteithio kũrĩ we, ituĩke kĩguni kũrĩ we, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano atĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witũ nĩ mũtongu, nĩwe mwene thĩ, nĩwe mwene igũrũ, nĩwe mwene indo ciothe, na nĩwe twĩhokete. Ũguo tũtikũgarũrũka na tũtikuma wega-inĩ wa Ngai, na tũtikuma ũtugi-inĩ wa Ngai atĩ nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũgũikara ũtugi-inĩ wa Ngai, na tũgũikara kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Ngai witũ akũrathime mũno. Gĩikaro kĩrĩa ũikaraga, nyũmba ĩrĩa ũikaraga rĩrĩa wĩna mbeca na rĩrĩa ũtarĩ, hau ũthiaga gũikara na hau ũthiaga gũkoma, ndahatheria na ndahamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ thakame nĩ nyingĩ cianaitĩka mũtharaba, no ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩrotheria gĩikaro gĩaku nginya kĩrĩa ũkomaga, ĩrotheria nyũmba yaku ya na thĩinĩ, ĩrotheria kitchen yaku, ĩrotheria table room yaku. Ngai witũ arokũhotanĩra na gwĩke wega. Ndetia thayũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo, nyũmba ĩyo ndĩgakũrutũrũre, nyũmba ĩyo waingĩra kuo gũkagĩa na thayũ, gũkagĩa na presence ya Ngai, na gũkagĩa na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũhotanĩre rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo. Rwĩmbo rwa kũgoca, rwĩmbo rwa ũtoria, rwĩmbo rwa ũhotani, hinya wa mahoya ũkonekanaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa wĩ kũu, Ngai witũ arotwaranaga hamwe nawe, thayũ wa Ngai ũrogĩaga hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Harĩa ũhoyagĩra, tondũ nĩ twanaria na inyuĩ na ngamwĩra mũndũ nĩ amũraga handũ
haguthie guturiria maru akarutira magongona make agacokeria Ngai witu ngatho hau hoyagira araika Ngai matikanathame ho araika Ngai matigathamage handu hau tondu niwe uhamurite no getikirio kuhamura ni hinya wa Ngai ni utorania wa Ngai ni uge wa Ngai ni kiugo kia Ngai matikanathame hau Ngai witu akuririkane mutumia muthuri mwanake muiretu ona mwana munyinyi ni tondu wotorania wake uria uigihite muno thiini wotungata-ini witu mwathani arogocwo ni njui ni kuri andu moimagaraga magathie na mwena wa ithwiro mwena wa irathiro o kuri uthiaga nigetha urute wira ukiumagara Ngai witu arokugitagira Ngai witu arokumenyagirira Ngai witu arotwaranaga hamwe nawe na riria wi njira-ini hinya wa Ngai urotwaranaga nawe presence ya Ngai irotwaranaga nawe thayo na gikeno kirokoragwo kiri iguru riaku ndugathie ukiyaragiria ta mundu utete kariko thie ukigocaga Ngai thie ukiambararagia Ngai thie ukinenehagia Ngai thie ukiaragia utugi wa Ngai na ndagutigithukania na thabari itari na kiguni thabari itari na kiene Ngai witu akuhotanire riria wi njira-ini riria uroimagara na ndagutigithukania na mitino yothe ya barabara ndagutigithukania na mathina mothe ma njira-ini ndagutigithukania na uru wothe ukoragwo woheirie andu a Ngai barabara-ini iria tugeragira ni twĩtigithũkanĩtie na ũru ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩrĩa woimagara na ngari yaku rĩrĩa woimagara na magũrũ o njĩra ĩrĩa yothe ũhũthagĩra ya kumagara nayo ona kana nĩ mũgithi ona kana nĩ PSV public ngari cia public ona kana nĩ taxi njĩra ĩrĩa yothe ũhũthagĩra kumagara nayo ona kana nĩ boda boda ona kana nĩ kĩ ona kana nĩ baithikiri njĩra ona kana nĩ gũthiĩ magũrũ njĩra ĩrĩa yothe ũhũthagĩra kumagara nayo Ngai witũ akũgitĩre na akũhotanĩre ndagwĩtĩria raika Ngai agwathĩre raika gũtwaranaga hamwe nao muthenya na ũtukũ rĩrĩa ũroimagara mwathani akũririkane Ngai witũ agũtoranĩrie na Ngai witũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe hinya wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe wega wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha na Ngai ũyũ nĩ atwendete Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire Ngai ũyũ nĩ arutĩte igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku rĩa Mũriũ tukahotanĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa tukarũĩrĩrwo tukarutwo mathĩna-inĩ tukarutwo mĩrimũ-inĩ tukarutwo ũgwati-inĩ nĩ tondũ nĩ tũhotanĩirwo nĩ Jesũ Kristo na nĩ atũrũĩrĩire amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kũrĩa ũgũthiĩ gũtinda mũthenya wa ũmũthĩ arĩa kwao arĩ gũkĩa kũrakĩa Ngai witũ arotwarana nawe na harĩa ũrakinyĩtie maũndũ ira wakorwo nĩ ũrathogothanĩtie mũthenya wa ira tiga gũthogothanio ũmũthĩ reke maũndũ mathiĩ straight ũrĩa Ngai witũ endaga reke twage roho wa maheni reke twage roho wa kũhenania reke twage roho wa white lies atĩ ũhenanie nĩgetha ũkĩre harĩa Ngai witũ agũtoranĩrie na akũrũĩrĩre Ngai arũagĩrĩra mũndũ 100% kũrĩa ũbangĩte nĩ ũroimagara Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogũtongoria arogũthiĩ mbere arogũthiĩ mwena na mwena na arogũthiĩ thutha arokũrangĩra ũkĩingĩra wabici ciothe ũkũingĩra ukiruta wira wothe ukuruta Ngai uyu arokũhotanĩra na gwĩke maũndũ mega harĩa ũrakinyĩtie maũndũ maku ira mĩhang'o ĩrĩa ũrarĩ nayo yaku Ngai agũtoranĩrie na agũtongorie nĩ njũĩ ũrarĩ na mĩhang'o yaku ira ũratindire na mĩhang'o yaku tondũ rĩngĩ wĩrũtha kana tondũ rĩngĩ nĩwe ũkĩyandĩkĩte Ngai atwarane hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ agũtoranĩrie na Ngai witũ akũnyite guoko arĩwe na Ngai witũ akũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ arata mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ona niĩ githĩ ndikĩrĩ mũrata waku onawe githĩ ndũkĩrĩ mũrata waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arata aku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa wendete ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mũkumĩrania ngoro nao tondũ nĩ andũ arĩa Ngai egũgũthurĩra Ngai andũ arĩa Ngai witũ ekũreka ũtwarane nao nĩ andũ arĩa mũrĩrĩaga na mũkanyua kiugo kĩa Ngai
mukaraha ũthamaki wa Ngai no ti andũ agũgũcokia ndoro-inĩ ya njohi, ti andũ agũgũcokia ndoro-inĩ ya mũgithi, ti andũ agũgũcokia kĩoho-inĩ kĩa mawaganu, nĩ andũ mohoretwo ũrĩa wohoretwo, nĩ andũ marathimĩtwo ũrĩa ũrathimĩtwo. Ngai arogũthurĩra arata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arata agũkũiguĩra ũiru, mũrata wĩna ũiru nĩ tondũ wa jaketi ĩyo yaku, mũrata wĩna ũiru nĩ tondũ wa nyũmba ĩyo yaku, nĩ tondũ wa ngari ĩyo yaku. Ngai atũtigithũkanie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, tondũ mũrata wĩna ũiru no athatie magongona maku na akũrage akũnine, ta ũrĩa Kaini oragire mũrũ wa nyina Habili nĩ tondũ wa igongona rĩake gwĩtĩkĩrĩka rĩake rĩkaregwo. Ngai arokũhe arata ega, arata megũkũrũnga, arata ũkũrũnga, arata ũkũrũnga na arata megũkũrũnga, tondũ ti kuga we nowe perfect. Mũrata waku no akorwo arĩ perfect, akwĩre tiga kũgerera haha, gerera haha. Niĩ nĩ ndatiga njĩra ĩno, we na niĩ ndikũmĩgerera, reke tũtige kũmĩgerera tondũ ti njĩra ya Ngai. Ngai witũ arokũririkana na akũhotanĩre mũno mũno mwena-inĩ ũcio wa arata, na akũhe arata a bata mũngĩhunjia Ngai nao, mũngĩaria kiugo kĩa Ngai nao, mũngĩrĩranĩra nao, mũgĩthaithanĩrĩra andũ, mũkĩhoera thabarĩ, mũkĩhoera maũndũ marĩa mangĩ, na Ngai witũ amũririkane mũno. Nĩ kũrĩ na andũ makinyĩte, nĩ kũrĩ na andũ marakinyira mũthenya wa ira kuma bũrũri wa Amerika, nĩ kũrĩ marĩ thabarĩ-inĩ, na nĩ kũrĩ angĩ maroima bũrũri-inĩ wa UK, nĩ kũrĩ angĩ maroima mabũrũri matiganĩte. Thabarĩ ciothe ibangĩtwo, ona arĩa mabangĩte thabarĩ kuma Kenya mathiĩ mabũrũri ma nanja to tũrĩ nao. Ngai witũ amũtongorie na amwĩke wega, na rĩrĩ ti ihinda rĩa kũriganĩrwo nĩ andũ, ti ihinda rĩa kũriganĩrwo nĩ Ngai, ti ihinda rĩa kwĩrekereria moko-inĩ ma thĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkorwo ũkiumĩrania ngoro na Ngai. Wĩ nja ya bũrũri wa Kenya, wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩa kũrĩ ũrĩ, nĩ ihinda rĩa kuumĩrania ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo mũno ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ wa thabarĩ iria ciothe ibangĩtwo. Ngai witũ ũroririkana andũ arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ, arĩa othe mabangĩte kuma mabũrũri matiganĩte. Nĩ kũrĩ mabangĩte kuma bũrũri wa Germany, nĩ kũrĩ mabangĩte kuma bũrũri wa UK arĩa mahete riboti, nĩ kũrĩ mabangĩte kuma bũrũri wa USA, nĩ kũrĩ mabangĩte kuma Qatar, nĩ kũrĩ ona makinyĩte kuma Qatar, no kũrĩ makinyĩte kuma Saudi Arabia. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu thabarĩ-inĩ ici. Ngai arokũhe thabarĩ njega, na arĩa mũkinyĩte Ngai witũ arogocwo na arwambarara mũno. Na arĩa makinyĩte mabũrũri ma nanja arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria nao, Ngai witũ amũrathime na amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na arĩa marakinyire mũthenya wa ira kuma bũrũri wa UK na USA, Ngai amũrathime mũno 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 na amwĩke wega, na nĩ ũndũ wa gũtũma tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa rũgendo rũu tũkoretwo tũkĩhoera. Ngai witũ nĩ amũtoranĩirie na akamwĩka wega. Waya gũkorwo wĩ bũrũri-inĩ ũcio wĩ thabarĩ ũrabanga kuma state ĩno ũgathiĩ state ĩrĩa ĩngĩ, kuma bũrũri ũyũ ũgathiĩ bũrũri ũyũ ũngĩ, Ngai agũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Thabarĩ ciothe ũbangĩte, Ngai witũ arokũririkana na agũtoranĩrie na akũhũthĩrie rũgendo rũu. Tiga Ngai ahũthirie rũgendo, ng'endo nĩ ciaritũhire. Mwathani arogocwo. Ngai akũhũthĩrie rũgendo rũrĩa ruothe ũbangĩte, Ngai thabarĩ iria ciothe ũbangĩte, Ngai witũ akũhũthĩrie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Gũthiĩ na gũkinya nĩ kĩama kĩa Ngai, gũthiĩ na gũcoka nĩ kĩama kĩa Ngai. Ndege iria mũkũhũthĩra mũkiumagara, meri iria mũkũhũthĩra mũkiumagara, ngari iria mũkũhũthĩra mũkiumagara, o kĩrĩa gĩothe ũkũhũthĩra ũkiumagara, Ngai witũ agũtoranĩrie na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Kĩrĩa gĩothe umagaraga nakĩo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, Ngai witũ arokũririkana mũno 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 na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Bwana asifiwe sana. Thayũ ũrogĩa ngoro-inĩ cianyu, meciria mega marotwarana hamwe na inyuĩ, gĩkeno kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ, na Ngai aromũmenyerera mũthenya na ũtukũ. Ngai arotwarana na inyuĩ rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri.
Ngai amutoranirie muno. Na twanengera na kigongona giki gĩa Theophilus TV moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũtugi, moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũhotanaga nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ngai tũririkane no tũtoranĩrie. Na ndũkanareke mũthamaki wa thamaki, ndũkanareke tũhobanĩrio nĩ ndaimono tũremwo nĩ kũruta wĩra waku. He roho wa ũũgĩ, he roho wa ũmenyo, he roho wa ũtaũku nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame. Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ na magongona mũrutĩte maritũ mũno, nĩ mũrutĩte indo cianyu na mũrutaga na kwenda. Inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũhothaga, nĩ mũrutaga sadaka, nĩ mũrutaga love offering, o inyuĩ no mũrutaga mũndũ ciringi 1,000, 2,000. Ngaigua atĩrĩrĩ Bishop, gũthũka kwa rĩrĩa muona ndĩ mũhũtu, ta mũtirĩgĩte kuona ndĩ mũhũtu, gũthũka kwa Wacira ũthiĩ ũkarĩa kanyama. Ngai aromũrathima. Ciringi yothe ũrutaga ĩkĩgeragĩra moko-inĩ maitũ, namba-inĩ icio citũ cia thimũ na paybill namba-inĩ, ciringi yothe ũrutaga, kĩndũ gĩothe ũrutaga kĩrĩ kĩnene kana kĩrĩ kĩnyinyi, ũrutaga na wendo, ona iria ũgeragĩria akaunti-inĩ itũ. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arokũhotanĩra. Ona iria ũgeragĩria akaunti-inĩ ya Theophilus Church, Ngai witũ arokũririkana. Akaunti-inĩ yakwa, Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ akũhotanĩre. Na ciringi yothe ũrutaga nĩ tũgũthaithana mũno ndĩgatuĩke nĩ ya tũhũ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ mũtugi, na gũtirĩ kĩndũ ũrutĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩgũtuĩka gĩa kũũra, gĩgũtuĩka gĩa kũũra. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, Ngai witũ nĩ arehaga kĩndũ na kĩngĩ. He mũtumia ũmwe ũrarutire wĩra ndĩrakena atĩ kuma rĩrĩa ndaingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ hotete gũsettle bills ciakwa wega, nĩ hotete kuona hinya wa Ngai, na nĩ hotete kuona wĩra ũrĩa ndutĩte. Mĩaka ĩyo ĩrĩ ngoretwo na Theophilus nĩ nyonete maũndũ marĩa Ngai witũ anjĩkĩire, ngarigwo mbere ĩyo ndĩrekaga atĩa. Ndĩna mĩaka mĩingĩ no mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩkĩrĩte mĩaka ĩrĩa yothe ndĩraikarĩte, tondũ Theophilus ndĩtũheaga chance ya gũthiĩ kwagana, gũthiĩ gũitanga mbeca. Ndingĩkũhe, ndingĩtĩkĩria. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ndaririe mũgambo, mũtumia acokanĩrĩirie mbeca oimagare athiĩ out. Ndimenyaga ndakĩaririe atĩa, akĩnjĩra ndamugĩrĩirie nginya mbeca icio agĩcikia thimũ-inĩ. Mbeca icio ti cia gũitanga, mbeca icio ti cia raha, mbeca icio nĩ ciaku na nyũmba yaku, igũteithie na irute wĩra wa Ngai. Na wakorwo wĩna mũrũ wa thoguo wĩna thĩna, wakorwo wĩna mwarĩ wa thoguo wĩna thĩna, ũkamũnyitĩrĩra, Ngai witũ agakwĩrathimĩra na ageka maũndũ manene. Ũguo Ngai akũrathime na agũtoranĩrie. Nĩ igongona rĩothe ũrutĩte, gĩcunjĩ gĩothe ũrutĩte, mbeca ciothe ũrutĩte, Ngai witũ agũtoranĩrie na agwĩke wega. Magongona marĩa ũrutaga ti ma tũhũ. Gũtirĩ igongona ũrutaga rĩtarĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai na rĩtathĩrĩirio ũrĩa rĩagĩrĩire nĩ kũrutwo. Igongona rĩothe ũrutaga ũrĩa rĩagĩrĩire, arĩ gĩcunjĩ gĩa 10, arĩ mũhothi wa kwĩyendera, arĩ ngatho, arĩ sacrifice cia mĩthemba yothe, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Tamaka icio nĩ mbeca ciaku, ũngĩrega nacio rĩ, ta Anania rĩ, gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩkũria. Icio nĩ mbeca ciaku, no Ngai ũyũ agakũringaringa, agakwĩra ĩtĩkĩra kũhũthĩra namba ĩrĩa ya Reverend, ĩtĩkĩra kũhũthĩra namba ĩrĩa ya Bishop John Gĩthiri, namba iria ciake cierĩ, ĩtĩkĩra kũhũthĩra paybill number. Ngai witũ agakũhũthĩra, agakũringaringa, nawe ũgatheka, ũkaiguaga mbeca icio rĩ. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe ũmakagia, nĩ ta tũrutĩte wĩra nawe, nĩ ta kũgayana tũragayana nawe, atĩ ndingĩkoma itarutĩte gĩcunjĩ gĩa 10, kana ndutaga na thikũ, kana ndutaga na kiumia, kana ndutaga thutha wa mweri. Ngai agakũringaringa, nĩ ta ndĩ hau ũkĩruta wĩra ngũrũgamĩrĩire. No nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, ũgathĩkĩra Ngai, ũgathĩkĩra mũgambo wa Ngai, ũgathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, Ngai ũyũ arokũririkana. Na Ngai akũrathime mũno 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 na agwĩke wega. Nĩ magongona mothe wanaruta, nĩ ciringi yothe wanaruta, ona ĩrĩa ũkũruta na ĩrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũruta, Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ngwendete nĩ tondũ rĩrĩ,
ona ene unyendete ni tondu riri nducerithagiria taithi yaku nducerithagiria kuruta sadaka yaku Ngai akurathime na nyonaga andu makinyandikira bishop nimechelewa kidogo sijalipa Ngariguru ni wendo uriko sijalipwa nikilipwa hivyo tu nitakutumia Ngai ngoria Ngai uyu ri ona ti andu turi twa miti nao ti andu turi tuonana nao angiona toko tuhitukanaga nao goko bara na tutiramenya na akamenya uri ni bishop no ndikumwariria ngoi mitambo-ini githi ti wendo munene githi uti kanitha wa Ngai igogona riu tondu rutaga na wendo munene ri na tutiri twatungana nawe tukagea na agreement nawe agreement ile tugite nayo nawe ni kiugo kia Ngai na guteithia Ngai ri Ngai akuririkane na akurathime na nikio gitumaga wone Ngai akinina aria mendaga kuhenania tari no ndiranyitire report ingi ya mundu ungi nake urahenetio agatumira mundu ungi mbeca tigai gwitikira kuhenio na tigai gwitikira kuheneka ona inywe Ngai witu arokuririkana na Ngai witu akuhotanire na thayo wa Ngai uroge iguru riaku na riro uraruta siringi iyo menya uraruta wira munene ndigukuhithareke inde mwire riro uraruta gicunji giaku gia 10 uria kiagiriire riro uraruta muhothi waku wa kwiyendera riro uraruta sacrifice uteithagia ciana cia ndigwa ugathomithia ciana thukuru na ndumenyaga na to nginya tutangathe ugeka maundu manene wi utoi njira ciaku irotura ihingukite na itikana hingane tondu nitugeragia kugaya gicunji giki uria kiagiriire uria mandiko moigite nie huthagira mandiko akwa mandiko ni moigite kwina mutumia wa ndigwa wagirirwo ni kuria kigongona-ini ni arie kigongona-ini akorwo kirikaniro ni kiugite ni kuri na mwana wa ndigwa ubatie guteithika ni giki kigongona gia Theophilus ndibatie nie kuoya mbeca cia mwana wa ndigwa njikire muhuko akorwo ni kuri mwana batie gukorwo ngithomithia ona ndibatie gutinda ngikwira tiganemereirwo ngwire ihiwe muguti Steven tekondo muna you see we ngania mirika gitahu tekondo muna Ngai witu agwike maundu mega God's child tagerera handu hanai uthi hario kanyei unjikirie 3,000 mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihoko na njitagia tari citu nawe horaga thimu ngagwite tari citu nawe na ndiugaga he njikirona Ngai akurathimage muno na gwike wega ni uhotete gukorwo ugithomithia ciana nyingi thukuru secondary universities na ni uhotete gukorwo ugithomithia ciana ona utangitikia na ciringi yo yaku urutaga tondu kanitha ni kumanage cia managirwo uru kanitha tungatiri ni kwenda twendire gwitongia muno no mani atiriri mbeca icio ni hari mbeca cia gwaka kanitha ni hari mbeca cia kurugamia wira wa Ngai ni hari mbeca cia tumia ndigwa ni hari mbeca cia ciana cia ndigwa ona itegutinda ngimwira ngamwira ihi liure kuhana ni ugigwa gikwira ni turihite thukuru tuko turihite ugigwa tukiuga kwina mwana turathomithia tuko turihite maundu mothe na ingikora itarihite ngukwira ndina mwana itarihire thukuru ona ngiuka kungomba itarikitie maundu macio ningi gukombera ni ndikombanagira mbeca uguo ndugecirie ati ni kuhura thimu John Kahigi ukombe mbeca mwena Sara Wanja na God's child ndikumukombera mbeca cia Ngai itikombanagirwo ni iria ngoragwo nacio hatiri kindu giakwa no kurora ndwitwo murori wa indo cia nyumba ya baba no igwa Margaret Oliver Sen ndugecirie ati guikara kuu ugombe ngiri ndigugukombera no gukuheri hena thina ri ndikiaga gukuhe Bwana asifiwe sana indo icio ni cianyu na ni ithomithitie ciana ni kuri ciana irikitie thukuru ni kuri ciana irathie na mbere ma college na ma university na uguo ndirakwira niguo kuri na to nginya twanirire to nginya tugithie kuriha thukuru ati tukuonagie nao we are school Gathelimo girls nini no ihi uguo tiguo Ngai witu atuteithitie uguo tiguo Ngai witu atwarageria uguo tiguo Ngai witu aturutite na riria Ngai ariteithia ri no turirehe ciana icio ciothe haha raini-ini ngwire atiriri no uyu niwe uthomithitie urigagwo wa muthomitheirie ku wa muthomithirie riria wehokekire na gicunji giaku gia 10 wa muthomithirie riria warutire love offering uyu ri itangire na wendo ucio wa kuruta nani love offering ya kunyitira ciana cia ndigwa
ona ndũngĩhota kũruta. Mwathani arogocwo mũno, Ngai arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ngai witũ akũrathime. Na ingĩkwĩra ciana iria we ũthomithĩtie, nĩ kũira ũiraga ciringi ĩyo ũrutaga? Haiya, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũngĩrigũka wĩ mũtongu atĩa? No nĩ tondũ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno, Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. We nĩ harĩ mũtumia wa ndigwa ũrĩhagĩra nyũmba, nĩ kũrĩ mũthuri wa ndigwa ũrĩhagĩra nyũmba, nĩ kũrĩ ciana cia ngoriai ũroraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ manene wĩkaga. Ũrĩ o hau ũrĩ, no kĩonaga tota rekondo ũrutĩte wĩra mũnene mũno. Ngai ũyũ angĩkĩaga gũkũrathima nĩkĩ? Ngai ũyũ angĩaga gũkũgitĩra nĩkĩ? Ngai ũyũ angĩaga gũgũtongoria nĩkĩ maũndũ-inĩ mothe? Ngai ndangĩaga gũgũtongoria, Ngai ndangĩaga gũgũtuga. Ndikuona kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria Ngai akũrathime. Ũguo Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Na ndũgetĩkĩre kũhenio rĩngĩ arĩa matahenekete atĩ wĩrwo twĩna project cia kanitha. Aca, ona twakorwo nacio, we nĩwe ũkũhũthĩra namba citũ cia thimũ, akaunti citũ cia thimũ wĩ nacio, tiga kũheneka. Tondũ tũrĩ anene tũrĩ kuo nginya thĩinĩ wa kanitha, nĩ anake, nĩ airĩtu, nĩ athuri, nĩ atumia, na me rũrĩmĩ rwega mũno. Ngai agũtongorie, na we ũtatunyĩtwo ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, na wĩre Ngai nĩ thengiũ. We ũtunyĩtwo ndũgũtunywo rĩngĩ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Tũngĩtua kũraha mawĩko ma Ngai na hinya wa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ maingĩ marĩa wĩkĩte. Nĩ ndĩraronaga ngona Ngai akwĩhokeire gũkorwo wĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩ tondũ wa kamwana gethĩka Polytechnic, nĩ tondũ wa kairĩtu karĩ kũndũ kũna gagĩthoma, nĩ tondũ wa andũ maroka kũgĩra mbembe kanitha-inĩ na magoka kũgĩra irio kanitha-inĩ. Bishop, ithuĩ tũrĩ ahũtu, twĩke atĩa? Niĩ ndingĩkũne mbeca. Ndĩna ciana ithatũ, wĩna ciana ithatũ ĩ, kwĩna mĩtu ĩtatũ ya ngima, kwĩna ĩrĩ ya ngano, kwĩ maguta ma lita 3, gwĩ thabuni, kwĩ ndawa ya magego. Ndawa ya magego nditigaga nĩ tondũ wa ũrĩa mũnyonetie kanyoni wa ng'ethe, na gathabuni karanunga wega nĩ ũndũ wa gũkũ ũguo. Rĩu tu nditigaga tondũ nĩguo ngĩmenya thĩna ũrĩa wĩkuo. Gĩra nĩ kũrĩ moigaga ithuĩ tũkwendaga mbeca, ngamera na ithuĩ thahabu na fedha tũtirĩ. Ndihetwo mbeca cia kũheana nĩ andũ aya, hetwo mbeca cia irio, hetwo mbeca cia ona ciana icio ciothe tũrĩhagĩra thukuru. Wĩtĩkie nĩ niĩ thiaga kũmarĩhĩra, kana Reverend Rachel, nĩ niĩ ndĩtwaraga. Ona kũrĩa kwaritũha mũno thiaga ngakora mbaca, ngamwĩra icio mbeca thiĩ wige bengi, no ti ngũnengere mbeca hau atĩ wĩcirie atĩ wĩ mwana wa thukuru atĩ ngũkũnengera ngiri 20 atĩ ũthiĩ ũkĩhiũragie ũguo nacio. Ndingĩkũrĩa no ngĩtinda hau. Kĩndũ kĩrĩa ngũhera nĩ tigiti mũiganĩru na ga shopping kaiganĩru, tondũ ũndũ ũyũ ũngĩaga watho no ũthũke, na no ũthũkie mwana na mbeca. Tondũ kũrĩ ona mũciari, nĩ kũrĩ ũngĩthũkia na mbeca. Nĩ kũrĩ mũciari ona ũngĩnengera ngiri 30 athiĩ arĩhĩre mwana thukuru, age gũthiĩ kũmũrĩhĩra tondũ ndarĩ ona ta icio. Ambĩrĩri gũthiĩ gũthondekwo pendikiwa nĩ gũkũ ndiũĩ. Pendikiwa ĩthondekagwo haha, niĩ ndikiũĩ. Ũgakorwo ngĩrĩ kũrĩ nĩ ndekĩte mistake ĩyo, ngĩtũngana no ngĩagũrĩte high heel na ndararĩ nacio ira. Agĩcoka akĩnjĩra mwarĩgu arĩ o thukuru moigaga ciothe nĩ ciakwa. Ona mambasa manjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ twaciara kangĩ kahana atĩa? Nĩ sawa sawa. Ngai amũrathime mũno mambasa ma thukuru ma secondary kũrĩa guothe tũnyitagĩrĩra ciana, tondũ nao nĩ manyitagĩrĩra. Ndĩmeraga rĩu rĩ, no nginya tũteithanie na inyuĩ nĩgetha mũhũthĩrie wĩra rĩ icio mbeca, na kũrĩa kwĩna pay bill rĩ tũgakĩrĩha na pay bill. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime, nĩ ũrutĩte wĩra
na niĩ ndingĩigua thĩna ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, tondũ nĩũtuĩkĩte kĩrathimo wĩra-inĩ wa Ngai, nĩũtuĩkĩte ũteithio kũrĩ arĩa matarĩ na hinya, nĩũtuĩkĩte ũteithio kũrĩ arĩa matarĩ na ũhoti. We wĩ hau ũrĩ na warora ũgĩtara rĩ, ũretara kũrĩ andũ arĩa mataheanaga, ũretara kũrĩ andũ arĩa matarĩ aheani. No taririkana Ngai nĩakũhotithagia kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Taririkana Ngai nĩakũhotithagia kũruta raba offering. Ndũgecirie nĩ gũitangwo itangagwo. Ndingĩtĩkĩra, Mwathani arogocwo, atĩ pendikiwa nĩ magũrũ. Ndikĩmenyaga nĩ kũrĩ ndekire mistake, ngĩciria nĩ ũndũ ũrĩa ũkĩte na thĩna na twana twake, ngĩciria nĩ mũciari mwega. We ndamũnengera ngiri 30 ona gatari milioni, ndakwĩra nginya thire kũgũra cia magũrũrĩra na akĩndehera rĩthiti. Ndikana nĩ gũtũrĩka kana nĩ gũkĩga kana nĩ gũkena akenire. Agũrĩte tuothe nginya tũrĩa tũũru twa thĩiniĩ, akĩndehera rĩthiti. Ndĩragũrĩte tũtũ ndirakĩrĩ na tuo niĩ, ndirarĩ na tuo, tũrarĩ tũthiru. Ndĩrona Ngai nĩoka, ndamũria nake mwana no ũgũthiĩ na mbere na gũthomithia, tondũ ngĩrakwĩrĩte ũngũrĩre ngũici tũkĩrangũrĩire. Ngĩkunya hau ngiuga gĩthirĩ wawaithĩra na nding'ũri nĩ ũkũgĩa kĩ? Mwathani arogocwo. Tuthiaga tũgĩthomaga through experience. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai amũrathime. Nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩrathimo wĩra-inĩ wa Ngai, na mũgakorwo mwĩ kĩrathimo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na mũgakorwo mwĩ kĩrathimo kũrĩ athuri a ndigwa, atumia a ndigwa, ciana cia ngoriai. Nĩ kũrĩ mwana ũrĩte mũgate na mwana ũrathoma kĩrathi na nĩwe ũramũthomithia. Bwana asifiwe sana. Na no ndathomithirie mwana ũcio wa mũtumia ũcio, tondũ nake nĩ atumia arĩa me ngoro nene, ona agerera kũu guothe ndahithire. Anjĩrire niĩ ndĩrerĩte Ngai ambe ahe nguo cia magarũrĩra, andũ mwĩtaga wa magarũrĩra, na ndĩroiga ndigũkorwo na ũhinga. Kĩrigwo Mwathani, kana nĩguo gũkwagĩrĩire? Bwana asifiwe sana. Na akinyaga kanitha tene ena cia magarũrĩra, akĩnjĩra niĩ ndigwĩkĩra nguo cia kũheo ngĩũka gũtungata Ngai, njoire cia mũtungatĩri wakwa. Agĩciria nĩ mwana arathomithia, ramba ndathi ndagũra cia magarũrĩra. Oigaga ũguo, ũyũ nĩ egũthaithana na nĩ ekũheo ingĩ cia mwana. Rĩu njĩke atĩa? Tanjĩra na ndaramaka na ti kwagana, ngoro-inĩ ndarĩ na ũndũ. Ngwĩraga ndũkambage gũtua cira, ngoro-inĩ mwarĩ wa ithe witũ ndarĩ na ũndũ. Akũrehera rĩthiti ya kila kĩndũ kĩrĩa agũra. Ngĩgeria gũtua cira ũkĩrema, ngĩona nĩ Ngai, na ngĩigua ngoro yakwa ĩ ngenu mũno. Ona ndiamũririe, ndĩmwĩtagwo cia magarũrĩra. Ũmũthĩ gũtirĩ na cia magarũrĩra, nĩ cia ciana cia thukuru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaiganĩrire. Rĩu no ngĩnengera tiga nĩ harĩa ndahandire mbeũ njũru rĩ, kuma kĩambĩrĩria rĩ, ngũthiĩ ndĩhe thukuru. Ngamana ndiga kũnene wa thomithi. Mwathani arogocwo. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ndingiuga mũtirutĩte wĩra wa Ngai, no mũtikae kũnoga na mũtikae gũtigithĩria gwĩka wega. Mũtikae gũtigithĩria gwĩka wega, mũtikae kũnoga nĩ gwĩka wega, mũtikae gũkua ngoro. Gũtungata Ngai nĩ tũgũtungata Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroikara igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tuge amen. Ithuothe tuge amen. Tũheo rwĩmbo.
Mwathani arogocwo muno. Ithuothe reke ituge amen. Umuthi ni muthenya wa kirathimo, ni muthenya wa kirathimo, mahoya mairathimo gukuririkania. Tungithiaga na style imwe tu, Saitani ni ekumenyera rutini itu. Maingiraga mageka uno, asa nikiona tugicenjia, nikiona rimwe tukihoya ngororete, ringi tukahinga maitho. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa irathimo, tondu niwe uhitanaga na irathimo citu, no turigeragia kwihitha. Uri Roho wa Ngai atuteithia. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Thiini wa Jeremia 10 na twi haria thiini wa kamuraini ga 6, no ni tuguthomaga 6 na 7 nigetha tuthii na mbere muthenya wa umuthi na rutani witu wa ibuku ria Jeremia. Na ni ngwenda gukuririkania ni kuri na maundu maingi tuthomete thiini wa ibuku riri, no rio rituhete uhoro wa andu aria maraguragia njata. Kuri na maundu maingi namo mari unyitite thiini wa ibuku-ini riri ria Jeremia, na no tuguthii na mbere na guthoma, na no tuguthii na mbere na kwiruta, na no tuguthii na mbere na kwihoka Ngai. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ndona Muguti Stephen akiuria producers, is it possible to get the repeat of either book of Esther or Daniel teaching during the tomorrow morning and evening services, please? Okay, ni tukurora. Jose Gateru no igua urore maundu mamwe ma maria megucokerwo ruciini ucoke hwaini niguo twirutaga uhoro wa ibuku ria Danieli. Ibuku ria Esther na Danieli ni ukumenya niriko twathomaga ruciini na hwaini nigetha macokerwo mo uguo andu mara request. Na no ndironeta mundu ungi ura request ite ibuku riu ria Esther. Message iri haha uguo ni ngakena Stephen uhoro ucio ni gukorwo wi mwega, na ni wega ku requestaga undu uria ringi urenda tucokere tutigake gwicokagira maundu ma mwai. Na ni mukihete rutha muthenya wa rucio. Ithiria kwira ndirahoire Pastor Monica ira rutha aranyima, aranjira hihi thie wira we, thie wira tondu Friday nduri kuo, na ndiraiganira. Na ni wega gwathika, ni wega andu mathikagire anene yao. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu kuri o wira uria akoragwo ahetwo ni Ngai na uria akoragwo ehokeirwo. Riu rucio tondu ni Friday, akorwo ninge ndirahitithania taira, maundu maria megucokerwo ni macio thiini wa ibuku ria Esther na Danieli. Na ibuku ria Danieli andu aingi mara request ricokerwo riothe. Ibuku ria Danieli andu mararitia riothe. Haiya, no Ngai witu no mutugi, na Ngai witu ni aritha. Ona no hari professor ajirire umuthi ni Thursday, Monday akijira ko no kuhotekeke ibuku riu ricokerwo ni undu wa nginya andu aria mari kuo muthenya ligikorwo ririega muno ricokerwo live. Na arajiraga ni ekuhe idea ya gukorwo tukidemonstrate ibuku riu ria Danieli. Ni professor akoretwo agithomithia theology na arajirire kuri maundu maria athondekete. Uhoro ndirona haiya uguo wari undu munene uguo. Ngai witu aroke gocwo muno. Ndiramwira uri ukuona ni kwagiriire na ni urutani, thie na mbere. Na arajirire njaga gukuria kiuria tondu nyingiraga YouTube-ini ngaruta program iyo yothe, ngaruta ibuku ria Danieli, ngamenya uria tuguthondeka na andu maiganona nigetha tuthomithie andu. Ngira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu no mutugi.
ti hinya wakwa na ti uge wakwa, ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ke tuingire thiini wa ibuku rĩa Jeremia 10, reke tucoke haria hanini thiini wa kamũraini ga 6 nigetha ũririkane haria twakinyitie. Atiriri we Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, we wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana tukĩingĩra thĩinĩ mũno ũhoro wa marĩtwa maya marĩ igweta, no tukiona gũtirĩ rĩtwa rĩ igweta gũkĩra rĩa Jesu Kristo, tukiona gũtirĩ rĩtwa rĩ ngumo gũkĩra rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tukiona twanagia na marĩtwa manene, no maitũ nĩ mabĩndaga magathira, no rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩtũũraga tene na tene, na nĩ rĩgũtũũra tene na tene. Athamaki ngĩkwĩra manaciarwo magatuĩka athamaki, magathenga itĩ-inĩ, na ũhoro ũcio ũgathira na makariganĩra, no rĩtwa rĩa mũthamaki wa thamaki rĩtirĩ rĩariganĩra. Kwanagĩa na aini anene, aini moĩkaine, makaina, angĩ makamenyekana nĩ tondũ wa gwĩtukania na ũhoi wa mĩhianano, na angĩ makamenyekana nĩ tondũ wa gũtunyana nyĩmbo na kũhũthĩra new upcoming artist, makamenyekana na njĩra ĩrĩa mamenyekanaga nayo. Ũkamenyekana na ng'ania, ona akĩina nyĩmbo icio ti ciake. He ciana cia atumia ahenetie, he ciana cia athuri ahenetie. Bwana asifiwe sana. Makagĩa igweta mũno nĩ ũndũ wa gwĩka ũũru, angĩ makagĩa igweta nĩ ũndũ wa gwĩka wega. Rĩtwa rĩu rĩgacoka rĩkariganĩra, no rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩtiriganagĩra. Ngai arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũteithia. Gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ ta Jehova. Ngai ũyũ nĩ mũnene, na rĩo rĩtwa rĩake nĩ inene, na rĩtwa rĩake rĩ igweta inene, tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩtigĩrĩtwo nginya kusimu kwa ndaimono, rĩtigĩrĩtwo nginya kusimu kwa ngoma rĩtwa rĩrĩ, na rĩtwa rĩrĩ rĩtigĩrĩtwo nginya tũburi-inĩ. Rĩtwa rĩrĩ rĩtigĩrĩtwo nginya nĩ gĩkuũ. Jesu Kristo aragĩria mũndũ ũkuĩte ta mũndũ ũikarĩte thĩ, agetana na agetĩkwo tondũ nĩ rĩtwa inene. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩrĩ rĩagwetwo na rĩagwetania na kĩonje, wonje ũgathira, wonje ũgathira. Atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkĩra wĩtware, tondũ thahabu na fedha ithuĩ tũtirĩ na hiya, na nĩ tondũ wa kũigania wĩtĩkio mũndũ ũcio agokĩra na akambĩrĩria gũthiĩ, nĩ tondũ wa rĩtwa. Nĩ njũĩ rĩtwa rĩaku nawe rĩ igũrũ na nĩ wendaga rĩa mbambatĩre, no ta makane rĩrĩriganĩra, rĩakwa rĩ igũrũ nĩ rĩrĩriganĩra, no rĩtwa rĩrĩa rĩtarĩriganĩra nĩ rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na kũrĩ andũ matakũĩ, ona niĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matanjũĩ, ta ira nĩ tũratũnganire na mũthuri ũmwe, na nĩkĩo ngwĩraga rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ na nĩ mũtungatĩri, ũkoraga wĩ mũndũ gũtarĩ. Aroiga nĩ ndamaka,
ni ndiye kana gwiki nduta giki giko giki exist gitagwo Theophilus TV na Theophilus Church ndirowe na nidakenera Ngai ni kureka amenye tondu ni muhana kurutana ni ndiye ndaigua na tigwetua ni tumenyaga andu aria mari uhinga turamura riu kuma muthiri ndirakwira nguthie ndi search ndigira ndamenyitukia wata gwiciria ni uikaine igana kwa igana ugakoraga uikaine kwa nyumucie ni baba wanyu na mamu wanyu iyo ni bosi muriganitie ndakui ndukanecirie wi mundu kuri. Bwana asifiwe sana. Na ngumo iria twethaga ni ya guthira ogo nduri wamenya igweta riria twendaga tukorwo naryo ni ria guthira. Igweta ria Jesu Kristo litiri hindi rigathira tene na tene. Amina. Ngumo ya Jesu Kristo tondu ikarire guoko-ini kuria kwa Jehova Ngai agakorwo ndagitari wa madagitari gutari ndagitari ungi ungithondeka na kumukira agakorwo muthamaki wa thamaki agakorwo muthamaki ungi utangithamaka kumukira muthamaki utari muthutukanio wa iruka na muthamaki utari ukabira agakorwo murutani wa arutani urutani wake agakorwo ti wohinga na ti wa gwetha gya kuria na gya kunywa tore turutanaga naguo. Ritwa riri rigakorwo ri iguru na rigakorwo rikirite maritwa maria mangi mothe. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ritwa itheru na ritwa ri hinya rihonokagia andu nginya me marima-ini ma miruthi rihonokagia andu nginya me njui-ini njui ikaga kumarindania rihonokagia andu nginya me mwaki-ini maikitio ni athamaki athe. Ni ritwa riega na ni ritwa itheru na nirio ritwa riria Saitani atendaga kuigua rikigwetwo tondu ni ritwa rina hinya. Mwathani arogocwo. Atiriri we Jehova gutiri ungi utarie tawe we niwe munene ona rio ritwa riaku nirio rigweta inene. Ni wega twanirire na mugambo munene na tuge atiriri we Jehova gutiri ungi utarie tawe we wi munene ona rio ritwa riaku nirio rigweta inene. Anirira na mugambo munene we hari uri we nyumba thiini anirira na mugambo munene we wira-ini uga atiriri we Jehova gutiri ungi utarie tawe we wi munene ona rio ritwa riaku nirio rigweta inene. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku ni ritwa inene na ni ritwa rikirite maritwa mothe ni ritwa rigwetagwo daimono ikainaina na igetigira ni ritwa rigwetagwo mirimo ikainaina na igathenga ni ritwa rigwetagwo nginya gikuini. Haya uguo ni ritwa ri hinya mwingi. Ngai witu arotuteithia. Ngai witu arohotana muno. Ni ritwa rikurite andu aingi ukombo-ini wohoi wa mihianano. Ni ritwa rikurite andu aingi waganu-ini. Ni ritwa ritumite andu aingi magaruruke riri magatigana na njira ciao. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha ari na ari ithe witu. Ta njira ni ritwa ririku ringi ungikiringithania na ritwa riri ni hari gutiri. Ni ritwa ri uhotani
na nĩ rĩtwa rĩ thayũ mũingĩ, nĩ rĩtwa rĩrĩ ũtugi mũnene, na nĩ rĩtwa rĩhotanaga rĩrĩa wĩ mbara-inĩ. Ngai witũ nĩ arĩtha atĩrĩrĩ, we Jehova gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, we wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Atĩ ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Ũguo tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ igweta inene, igweta rĩtathiraga, igweta rĩtacenjagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩtha, Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, mũgĩtua matua mega ma gũtĩĩa rĩtwa rĩrĩ, tũgĩtua matua mega ma kwambararia rĩtwa rĩrĩ na kũrĩtĩĩa mũno, tondũ nĩ rĩtwa itheru. Nindona Jose nĩ wandĩkĩrwo Jose Gateru, andĩka date ĩyo mweri 21 mweri wa kenda, na kũrĩa tacokia thutha hanini ngĩikũrũkia Esther date 25/10/20, hema ya gĩtũngano, hema ya gĩtũngano. Okay, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũkũnyita ũrĩa mũrenda kuga, no date ĩyo ya 21/9/20 nĩho wĩrwo wanjie. Ndinamenya hema ya gĩtũngano na yũkaga Sunday, nĩ kũndarĩria wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rũciũ nĩguo tũrathiĩ mahoya kũrĩa Kawangware, na rũciũ nĩguo itakaingĩra rũcinĩ na hwainĩ, na nĩ Mwari Quest mũtongoretio nĩ Stephen Muguti. Mabuku marĩa magĩrĩire nĩ gũcokerwo nĩ tondũ wa andũ arĩa mokĩte thutha ũyũ, hwainĩ na rũcinĩ. Nĩ ndanyita rĩu, ũtheretie ũguo nĩ wega. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na Ngai amũrathime. Date icio nĩ ikũrorwo na nĩ igũcokerwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, we wĩ mũnene, Ngai wĩ mũnene, Ngai wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũiguatha, Ngai wĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Ithe ndwaririkana tũgĩthoma hau? Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja, na tũtanaingĩra mũra-inĩ wa mũgwanja-rĩ, tareke twambe tũheo rwĩmbo Yesu mwana wa Mungu rwa Gladys Wairi Mũgĩthirĩ, nĩgetha wĩthagathage tũtone kamũra-inĩ ka mũgwanja thĩinĩ wa Jeremia 10 mũra-inĩ wa mũgwanja. Njia ya uzima, kimbilio
yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, unaweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe Baba, niokoe, niongoze. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Wanetwo baretwo maingi o mundu no guorio wake, ngweta mokunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakuneketwo. Urokire urangunura urekirwo guorio mweru, Jehova urotogira. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Jehova we mokunoria warorire kirinde tukuneketwo ni mehia na waganu moingi muno, ugituma moroguo agikua ni mehia maito gitukunoroko moine. Tithero we mokunoria ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Wakorire Gideonie kihihiro-ini kia ngano, ohetwo ni kigongona kia Baali na kia Ashera. Tondu wi mokunoria ugikunoria Gideonia, gituika njamba nene akiruirira Isiraeli. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo.
Hallelujah. Ndagwĩta mũkunuria tondũ nĩ ũkunũrĩtie andũ aingĩ arĩa manakunĩkwo. Nĩngĩona tũkorwo wanakunĩkwo na nĩtũkũiguĩte rwĩmbo rwa Gladys Wairimu. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa nyĩmbo icio njega Reverend Rachel na Wairimu. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 7 thĩinĩ wa Jeremia 10 raini ya 7 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Nũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogi a ndũrĩrĩ ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Tarekei tũthiĩ kahora. Tareke tũcokere raini ya 7. Nũ ũtangĩgwĩtigĩra? Nũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Tondũ ndũrĩrĩ-inĩ rĩ nĩ gũkoragwo na thamaki arĩa mohĩgĩrĩire ũthamaki-inĩ, na o ikundi ici wonaga nĩ ikoragwo na thamaki acio arĩa macitawaraga, na moigaga mathuraga mũthamaki ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. No gũtirĩ mũthamaki ũkĩrĩte ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ona thamaki cia ndũrĩrĩ, ona arĩa mahũragĩrwo mbũgũ magĩturwo thamaki na magekĩrwo ithii cia mĩthemba yothe, gũtirĩ wanohĩga kana gũtirĩ wanathamaka gũkĩra mũthamaki wa athamaki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, mũthamaki nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo Jesu Kristo, ti athamaki athĩ, ti athamaki a ikundi iria mũkoragwo nacio mĩaki-inĩ. Rĩu iguaga andũ othe maretana mũthamaki, mũthamaki ti tũmĩthamaki, tũraria ũhoro wa mũthamaki wa athamaki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ti watongoria andũ erĩ ũkaheo mũkwanjũ tũnĩwoneka no ũthamake we, na nĩ andũ erĩ wahonia ngima na kacumbari, wahonia andũ igana ũgatuĩka we nĩ wĩkinyi na queen. Tondũ thamaki wa ihinda rĩrĩ na wa ikundi ũrathuranwo na ũrĩa andũ mararĩa na ũrĩa andũ maranyua na mbeca iria marona harĩ ũthamaki-inĩ ũcio. No Ngai aroiga thĩinĩ wa ibuku rĩake itheru, Bwana asifiwe sana, we mũthamaki wa ndũrĩrĩ, amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona maũndũ-inĩ mao mothe ma ũthamaki, mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ ma ũthamaki, gũtirĩ ona ũmwe ũhanaine nawe we Ngai wa igũrũ, gũtirĩ ona ũmwe ũhanaine nawe we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thikũ ici mothamaki nĩ magayanirwo na ikundi. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũkore kwĩna mbara sana sana ta kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ũiguaga gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũtuĩka mũthamaki, na tũtingĩkĩiganĩra gĩtĩ-inĩ kĩmwe, ithuothe gĩtĩ-inĩ kĩmwe. Tũtingĩiganĩra ũtongoria-inĩ, ũtongoria nĩ ũmwe, ariũ na arĩ ithe witũ.
Uthamaki ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai, no ndũngĩũhĩga gũkĩra mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩkĩo ũrona kiugo gĩgĩtwĩra no ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ, amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Ũyũ nguo yake ya kĩnyũrũri nĩ ekĩrirwo tene, nguo yake ya kĩnyũrũri nĩ ekĩrirwo tene na amĩkĩrĩirwo kwa Herode, tondũ okĩte mbara na ũthamaki wa thĩ. Gĩthii kĩrĩa Jesu Kristo ahumbirwo nĩ Herode, ahumbirwo tondũ okĩte kũharagania ũthamaki wa thĩ wa ndaimono na ũthamaki wa ũiti wa thakame. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũrĩa ũroraganĩrwo na ũthamaki ũrĩa ũracario mahinda maya nĩ ũthamaki wa ũhinga, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũtuĩka mũthamaki, gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũtuĩka mũtongoria, gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũtuĩka nĩwe mũtongoria wa Gĩkũyũ. Ona ningĩ ũkĩra rũcinĩ rũrũ njuge tondũ nĩ ndongoretie athuri atatũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, nĩ niĩ mũthamaki. Aya akwa mekuga tondũ wĩ ndungata ya Ngai. Na nĩkĩo ũrona ruo rwĩ rũingĩ ũguo thĩinĩ wa rũrĩrĩ, na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ twahetwo ũũgĩ mũnene mũno nĩ Ngai, no menye na ũtaũku wa maũndũ, no bebe ĩyo nĩ yathengire nĩ tondũ wa mawaganu maitũ, ũhinga na kwĩyenda na ũkoroku, na tũkĩingĩria carrot thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Ũhoi wa mĩhianano waingĩririo kahora na nĩ woimĩte. Mũgĩkũyũ ateng'erire kanitha-inĩ agĩtigĩra Ngai mũno na akĩenda Ngai mũno, na agĩtigithũkania na ngai cia mĩhianano. Rĩu acioete acikuaga nginya na njegeke, rĩu acioete nyũmba-inĩ iria ngai ici ciarutũrũrĩtwo nĩcio icoketio kahora. Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũthamaki wa ndũrĩrĩ ũkĩrĩte mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũtorania wothe. Mwathani arogocwo mũno. No ũtangĩgwĩtigĩra we Jehova, no ũtangĩgwĩtigĩra. No ũyũ ũtarataũkwo nĩ mawĩko maku, no ũyũ ũtarataũkwo nĩ hinya waku. Tene nĩ ũngĩonire Mũgĩkũyũ, mwanake Mũgĩkũyũ akuĩte ngui ngari-inĩ ategũthiĩ kũguĩma. Ngui tuwe nĩ cia kũinũkia nyama. Ũmũthĩ ũyũ ngui citũ nĩ gũinũkĩrio cinũkagĩrio nyama. Ngui tuwe nĩ tũcioe, ona mũrĩ anake anyinyi mũgathiĩ kũhĩta thia, thungura, na nĩ mainũkagia thungura na nyama cia thia. Ũmũthĩ ũyũ ngui irakoma gĩtĩ-inĩ na ikarĩrwo na igetwo friend. We friend, tondũ nĩ twaingĩririe mĩtugo ĩtarĩ itũ mĩciĩ-inĩ itũ, tũgĩtahwo nĩ mĩtugo ya ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, tũkĩambĩrĩria gwĩka mĩĩkĩre ya maũndũ ma thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ngui ciakagirwo kiagaja na ikohwo na nyororo ikahinguragirwo utuku umuthi irakirwo nginya bedroom na ikagirwo sofa set na igakomio wega na ikagorirwo ngari tutirakiuga ni maendeleo na ugi uri ukirikuo Ngai arotuteithia no tangi gwitigira we muthamaki wa nduriri amu nowe wagiriire gwitigirwo kuona ati thiini wa andu othe aria ogi a nduriri ona maundu-ini mao mothe maria makonainie na uthamaki hatiri ona umwe wao uhanaine nawe. Ngai witu ni mwihokeku muno ni tugarurukite ari na riithe witu ona tukiugaga ni ruwi turacokia mukaro ni ruwi turaruta mukaro rurutitwo mukaro fiu. Bwana asifiwe sana. Tuigaga kirira ni urathoni riu kirira gitwikite uragani waga kurumirira ikundi imwe kana oima thiini wacio koragano na ati ni kirira tukiritigani uriku na mume na Kristo aria maragia horo wa holy war kamwariganirwo ni Ngai witu ariu na ari aithe witu makiria ndwa ruriri ruru ndiraria rugeno ndirahuthira nitumite Ngai-ini nitumite njira-ini cia Ngai nitumite wega-ini wa Ngai nitumite utugi-ini wa Ngai athuri na atumia na anake na airitu nitumite njira-ini cia Ngai tukiragwo urutani uyu ni muhitani wa kirikaniro ti muhitani waku muhitani na gwaku nyumba we ni wihitanitie maundu maku na mukaguo na ciana ciaku uyu ti muhitani we ni wihitanite meciria. Ngai witu ni atuiguirire tha we niwe muthuku uyu ti muthuku urutani Ngai witu ni mwihokeku uyu urutani ti muthuku na hanini uyu urutani wa Ngai witu ti muhitanu we niwe muhitanu Ngai arotuiguirira tha ni kugerera tugerete maundu-ini ma nduriri iria itoe Ngai tukoya mitugo ya nduriri na tukamehumba. Ngai witu arondirikana na akuririkane. Bwana asifiwe sana. Uyu Jehova niwe wagiriire gwitigirwo kuona ati thiini wa andu othe aria ogi a nduriri ona maundu-ini mao mothe maria makonainie na uthamaki hatiri ona umwe wao uhanaine nawe. Ayo na magituika thamaki atukundi twa andu atano gutiri uthamaki wi hau na gutiri uthamaki ungihanana na muthamaki wa thamaki Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu arotuiguirira tha athuri ni magaruritwo meciria. Saitani ni athukitie ihiko cia athuri na Saitani aka make sure ni athukia ngwataniro yaku na mutumia waku na ciana ciaku.
mwanake waku uria mukuru akonaga mamu wao ni mwana hariwe tondu niguo ararutwo ni kurumithia murarumithia ciana kana ni kurathimithia murarathimithia ciana no wakwira kirumi kingierekerio hari mwanake ucio waku ni nyina gitinge munyita githida muciarite githida mukuite meri kenda nawe mwanake wathiririo roho waku na nyukwa ni mwana no wakwira ni mwana ugukuona Ngai atigwa rio Ngai mundu wa gukanyarara ithe kana nyina hatire handu hatigitwo. Bwana asifiwe sana. Hatire muciari utigitwo ukonio maituguo ti mugima no getekia ukarigwo woneire ku tino gaikara thi hau kuhenyo kwa kirira kote kuhogoka kanu utigo ugite kega uikarite uguo katarikio muronja muri anyinyi ni kunyarara Ngai yaku ya keri ni kwaria maundu ma matuhuhu hari Ngai yaku ya keri. Bwana asifiwe sana. Nimuramenya twerekeire mweri uria magongona marutagwo ma ciana cia tuhi mairua niwe magongona macio ni marike kubangwo nigetha marutwo wega-ini wa Ngai nigetha marutwo kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamwariganirwo mweri uyu no uyu githakame ni itikaga ya ciana cia tuhi kamutaramenya ni yagarurirwo igituwo igongona ria kwambararia ngai cia ikonde. Bwana asifiwe sana. Kotaramenya waikara atia toriganirwo ni morutani maria ciana citu cia tuhe irutagwo agicoka nyumba arakuona na niwe nyina arakuona utarie muiritu wa wira na ikuo nyingi cionekaga cia maundu matiganite kawiciragia ikuo icio ni cia kawaida githiti magongona githiti sacrifice ndurege na mwana waku wa kahii ndurege na mwana waku wa kairitu kwidanegeniire muno na ngeria muno aria maiguire ni maiguire ona kawagware gitangatha na njatha-ini nako ndikwenda kuigua ciana citu cia tuhe igitwarwo magongona-ini macio ma saitani mwana kugimara to nginya agimarire wa ikundi icio. Bwana asifiwe sana. Ni hindi urona ni agirire ni kurutwo Gikuyu riu thaa ici ithe ni murute utuike riu we ni kuruta muriu we ni wirutite Ngai witu ni atuteithia ari na ithe witu na turirikane ciana citu cia tuhi niwe waigire no nginya monganage me ikundi kiri njega cia makanithai na makanitha makiambiria gukigerekania no makanitha mamwe ni kwihithania mehithanitie na cult. Ngai ni atuteithie muno na atuhe ugi no menyo agukaguo magi maragate athoguo magi mariri ate ithiti kuruturwo muraruturwo ciana cianyu cia tuhi nyumba nigetha mathitwarwo githaka-ini mathie makahuguio na magathukio na angi moragwo marugamirire aria angi ona haha gukiri andu maundu macio Ngai akiguragia gaku no na ng'ania ucio ri
mutikoragwo mwe hamwe nginya ukamaka ucio ono ucio ni wa thinagogi ya Saitani ono kona totana igua kitu ni mwihokeku Ngai witũ nĩ aretha no tangĩtigĩra Ngai ũyũ mwaruta ciana cianyu cia tũhĩ mwacitwarĩra njũĩ ndĩani mũkiuga atĩ nĩ gũthomithio mũkiuga atĩ nĩ ũrutani Ngai witũ nĩ aretha Bwana asifiwe sana. Kwa kũbangĩte atĩa mũrũ na mũrũ ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa mũtaroĩ mũtiroragio no rĩu githĩ mũtiaiguana nĩ mwamenya wĩbange na mwana waku tiga kũbangĩrwo mwethere mũmũtiri agimarĩre kũu gwaku matware thibitarĩ tigana na maũndũ macio rĩu na makanitha-inĩ macio nĩ twĩrega tondũ andũ arĩa maroka kũmathomithia no arĩa marĩ ikundi-inĩ iria mehithĩte mũno na kanitha na mũkamekĩrĩte uniform ya white na black na red na blue na sky red nĩ kũrĩ sky red kana sky blue o iria mũgĩkagĩra Bwana asifiwe sana tondũ nĩ ũkoraga na arĩa mambĩrĩirie kanitha-inĩ ũndũ ũyũ mawambĩrĩirie na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩateanĩirio rĩu kũrĩ ũkoragwo arĩ ũrutani ũngĩ na tondũ ũreciria mwana waku maneanire handũ hega kanitha-inĩ rĩ makoraga nĩ kũhĩtanire Bwana asifiwe sana akiuma kũu wĩcirĩtie nĩ mũndũrũme wareherwo nyũmba rĩ ugakora nĩ daimono trained no nĩ mwana waku Bwana asifiwe sana nĩ daimono ya tũrĩinwo kũnyarara nyina Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ arotũhonokeria ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu rĩu gũthagathagĩtwo rĩu nyũmba icio ihakĩtwo rangi cia magongona macio nĩ ũkwĩbanga we rega na mwana waku rega nake Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mũhotani na Ngai witũ nĩ mũiguana tareke ndĩmũhe example na Eric ũyũ Pastor Eric ũyũ wa Kataro okire nginya kanitha-inĩ akĩnjũria ciũria ngĩmwĩra ĩkona nona no tiga gũtwara ikundi-inĩ icio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na angĩ aingĩ no ngĩakĩrwo na ndũgathiĩ kũhoya bishop gĩthirĩkĩrĩra tondũ gũkũhe kĩrĩra kĩogo mwe gũkwĩra ndũgoke gũkũ gwitũ tiese matiĩ nĩ moĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku niĩ ndigwĩtĩkania na inyuĩ ũrĩa mũroiga tondũ rĩ kũndũ ndwara ona ndĩrakwĩra ũnũmĩrĩre kĩa hinya na ndĩ mũthamaki haha Bwana asifiwe haleluya Bwana asifiwe sana niĩ ndienda kũbatara kũmenya ũrĩa mũrutanaga na kũu no ciana citũ cia tũhĩ nĩ tũgũcithara Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ andũ makoragwo me blind tarĩu sana rĩngĩ mũndũ akĩrĩ bũrũri wa nanja ndaramenya gũkũ ũrĩa kũrathiĩ we kwa ground mambo ni tofauti huku Bwana asifiwe sana
tukaregana ciana citũ na ũkagĩa na ũiru na mwana ũcio. Egũthiĩ kũgimara ũgĩciria nĩ mũndũ nĩwareherwo nyũmba rĩ, wĩ mũtumia rĩ, agakũria kĩũria, ĩwe mami nĩ ũkoragwo wĩ mũgima? Akĩrigwo aratĩrĩinwo. Mũrohatĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, to gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Mũririkane mũno, na nĩ ndĩmũrutĩte ngamwĩra matĩna morĩa magongona marutagwo. Nĩ ndĩmwĩraga magongona ma ciana kũra marutagwo rĩna. Ũkaigua ciana nĩ ciora bũrũri-inĩ, ciana nĩ ciora, na nĩ njũĩ no mũnyandĩkĩre hau no mũnjĩre. Rĩu mweri-inĩ wa magongona ma ciana cia tũhĩĩ, tũirĩtu, na nĩ marĩku, wĩigua gĩkwĩra nĩ marĩku, nĩ marĩku, na mĩciĩ nĩ mĩharĩrĩrie, na nĩ kũramenyeka gũgakua ciana cigana. No kanjũria, no ngathiĩ kũndũ ũthiĩte, niĩ ndirakua narua. Mũndũ wĩna ũrogi wake nĩ aikie rũĩ, okorwo nĩ ũrabangĩte kana ũrarĩ na bairo yakwa ya kũnjoheria bara, ũgũkua mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩa itamwĩrĩte? Nĩ muona gĩtĩna gĩkĩ nginya gĩkĩ nĩguo ciana ciũraga bũrũri-inĩ, nĩ magongona makoragwo marutĩtwo. Nĩ wona itĩna rĩrĩ na rĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ciana iria itarĩ njũgĩ mĩciĩ cikuaga na ciũragagwo mũno, ona cirĩ magongona macio irutagĩrwo. Nĩ wona ihinda rĩrĩ mũkĩendaga atĩa nĩguo nginya andũ agima moraga, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ nĩ arorire na arethirwo araga. Nĩ thiri irĩkũ ingĩ mũrabatara? Bwana asifiwe sana. Nĩ thiri irĩkũ ũngĩ ũrabatara? Ngai arogũteithia na ndeithie. Ndehitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na ndakũhitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, na wĩ mwana mũnyinyi, Ngai witũ arotũhonokia, na Ngai witũ arotũthara. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ũmenyete, nĩ maũndũ maingĩ mũno ũthomete, ũguo no wĩteire. Mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo. Mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Na no kũrĩ mehaha makorwo matũmĩtwo Bwana asifiwe sana. Na ukamenya nĩ wona ũyũ Ngai agakuhithũria maũndũ me ikaũra cia tũtungataga Ngai ũtaragia. Nĩ tũtungataga Ngai waragia. Tũtungataga Ngai waragia na Ngai ũguragia maũndũ. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩũka wahogeria gwĩtua mwega nĩ tũkũĩ, ona ũngĩũka ũgerie gwĩtua mũũru nĩ tũkũĩ. Amen. Hallelujah. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ta twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu Jose Gateru. Ole. Mwaki ayure jamba Jesu mũratwa ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu
kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.